thutha-inĩ ũcio ndokire gũkũ ndĩ the prodigal son, mwana warĩ na ũtungata na ndatungataga, mwana warĩ na wĩini na ndainaga, mwana wagaĩirwo Ngai wake nĩ ithe warĩ na wendo Bishop JJ na ndekaga ũndũ. Ngĩikara harĩa ndindĩkĩtwo nĩ Jacinta na wendo wĩingĩ mũno tondũ endaga kuona ngĩtungata. Ngĩmwĩra we tiga gũthĩnia, niĩ ndirenda gũtungata. Tũgĩtindĩkana nake ũndũ nginya ngĩahũrire, no ngĩmwĩra ndirenda gũtungata. Ngai akĩndindĩka akĩnduta kuma harĩa akĩndehe haha, na ndandi kuma wanjikarĩria gĩtĩ kĩrĩa. Nĩwaririkana ngĩkwandĩkĩra ngĩkwĩra ũtungata ũrĩa nyendaga nĩ wa gũthiĩ prison. Dada njerire we eterera Ngai ihinda rĩakinya nĩagatema njĩra tondũ kũingĩra kũu ti kũhũthũ. Ngĩrigwo baba njĩra atĩa, ngwendaga njĩra nĩ tũgwetha mũndũ agũteithia kũingĩra. No Ngai akĩhe kĩoneki nũmĩrĩire baba, na ngĩmwĩra ndona kĩoneki ngũrũmĩrĩire na tũragerera gacĩra gatarĩ kega na ndũranjarĩria, ũrathiĩ wĩ mbere yakwa. Ngĩenda kũmenya kĩrauga atĩa, ngĩmũria kĩrauga atĩa, ngĩmũtarĩria nginya ũrĩa gĩakinyire tondũ twakinyire handũ rũĩ-inĩ akĩgarũrũka akĩambia gũcoka, na rĩu gũcoka nĩ kwambata arambata na niĩ ndĩ o thutha ndĩmũrũmĩrĩire. No ndakinya harĩa karĩma-inĩ ndarĩ na kana, ngĩmwĩra baba ndeithia kana gaka. Akĩnyita kana ngĩhota kwambata kĩrĩma. Ngĩmũria baba gĩkĩ kĩrauga atĩa, anjĩrire tu nĩ tũgũtoria eci. Ngĩrigwo rĩu ningĩ nĩ atĩa gwathiĩ. Ngĩkira ũguo no Ngai nĩarehanĩte na niĩ dad, tondũ rĩrĩa wanjikarire gĩtĩ kĩa Mary Lincoln ndakwandĩkĩire message ngĩkwĩra ũhoro wa prison, na thutha-inĩ ũyũ Ngai nĩatũmĩte ngĩthiĩ Rang'ata ngĩthiĩ ngĩtindania na ciana, na ira ndĩrarĩ Naikuru, na ndĩrathiĩ ndĩratinda Naikuru na atumia 30 marahonoka. Ira ndĩratindire na fellowship ya prison. Niĩ kuona marũa ndiũĩ tondũ ndandĩkire kanyamũ tu o ũrĩa mũndũ acambazaga. Ngĩgĩa na mũtumia wĩna gũkũ nja wa bũrũri akĩnjĩra ndĩna marũa ma kũingĩra prison na ndingĩraga, rĩu ndĩrenda ũmahũthĩre wĩingĩre namo. Niĩ rĩu ndĩrathiĩ na marũa, o harĩa ndaingĩra ona matiranjũria kĩũria. Ndĩrataira maranjũragia atĩrĩrĩ, we unataka aje? Ndamya nimekuja kuhubiri, iko wapi barua Dramani? Mũthuri ũrarĩ hau ũragianaga na kana gake aranjũria umekuja kuhubiri, hebu hubiria huyu kwanza, amenisumbua sana, hataki masomo. Kogwa ndĩrambĩrĩirio mũrango-inĩ, ndĩrathire hĩtũkĩtio kwĩ mũnene na ndĩraheo fellowship, ndĩraikarire nao mathaa 3 nginya tũrarĩkia. Wĩira ũcio ũngĩ itakwenda gũtiga nĩ wa mahoya marĩa tũrekire baba mathiko 7. Niĩ Ngai aheire mũrigo ngome kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtarĩ mũndũ ũrĩa akinya, na ngĩhokeka ndakinyaga gũkũ tene nginya Alex akĩnoti ndokaga ngakoma haha, no nĩ Ngai wanjĩrire hoere mahoya macio nginya magathira. Nĩ ndĩũĩ nĩ ndĩ weakness ĩmwe ndikoragwo committed, na nĩ njũĩ nĩ ndakwĩra baba nĩ ndĩ thĩna ũmwe ndikoragwo committed. Ngĩra Ngai ngũkũgeria na ũndũ ũmwe kũrĩkia mahoya mau itekũnoga. Ndarĩkia mahoya mau ũndũ bane nĩ atĩ Monday ndatindire ngĩrĩo nĩ mũtwe, Tuesday ngĩthiĩ thibitarĩ. Ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ kũnyona njũririe woka na ũ, ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ũbatiĩ gũkorwo wheelchair-inĩ waikarĩte thĩ. Ngĩmwĩra aca, baba witũ wa kĩgongona nĩ aratũhoeire, Bishop Mwangi Zakayo na aratwĩra tũrĩ ahonu. Ngĩkoma harĩa ndarĩagwo nĩ kamũtwe kau no ndakaiguagĩra kũraihu. Akĩnjĩra we usiniambie hivyo, ebu keti. Ngĩrigwo aranjĩra nĩ keti nĩkĩ, kũrora pressure yakwa yarĩ 190 yathiĩte ĩgathiĩ igũrũ na nĩ ndĩrathiĩ. Akĩnjĩra mboheo ndawa ya ikũrũka nĩ sawa. Akĩambia kũnyandĩkĩra marũa ma kwa-admit. Ndambĩria kwĩrĩra Ngai hau, ũrandũmire kĩgongona-inĩ, rĩu nĩ ngwenda gũkuonera thibitarĩ-inĩ ĩno na niĩ ndikwenda kwa-admitwo. Ndagĩtarĩ ndacoka kũrĩ we ndanyua gatawa, akĩnjĩra inũka wĩ sawa. Niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndiĩ ndĩraigua mũtwe rĩngĩ. That was on Tuesday. Tuesday ĩyo ũrĩa nĩ mũirĩtu wakwa etagwo Stacy, ndĩna pressure ĩrathiĩ 190, nake akĩhũrĩra thimũ. Mero University arathomera Zitech. Mero University matikaripoti, marĩhĩrwo mbeca iria nuthu nĩ HELB, na thutha-inĩ ũcio HELB ĩkĩrega kũrĩha. Ũndũ bane nĩ atĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Mero matikaripoti cukuru. Niĩ ndambirie kũririkania Ngai mahoya ma kũringaringa, na ngĩra Ngai nĩ ndaringaringire, rĩu ndĩrenda wonekane. Ũrĩa akĩambia kũrĩra na ndirĩ mbia, thimũ ĩburiza. Ngĩmenya niĩ ona ndikwĩra dad haha ndikũmũthenia rĩngĩ, ndambirie gwĩta baba waku. Ngĩambia kuga baba wa Mwangi Zakayo ndirikana ndũkareke njonoke nĩ mwana ũyũ kwaga gũthiĩ cukuru. Twaikaikara tuonire mbeca
twatumirwo ni mutumia 39,000 noguo niguo school fees yake ya clearwo. So ni ngiuga Ngai wa baba muoyo na ni ekaga. Thank you. Thank you. Shuhudia. Madhani ya goshorege. Hamare chaje tago Purity. Dokire goko 2023. Niluzete mwana wakwa. And the same 2023 dokile on Sunday. On same Sunday, my nephew akiolagwa. Na ngikona ruo ruingi muno na Ngai. Ngikorwo ndiroka kanitha. So on 2024, ngiheo bed rest. Then I diamond 3 weeks. And hemu ile tuokire goko, it was on April. Na ngera Ngai ungikahe mwana uyu. No ngera nduria wikaga. Na no ngashuhudia, na no ngauga we mwega. Umuthi uyu ri. Mwana ucio ni we uyu. Ndamugeire on January, this January, na through CS, although yari na ruo ruingi muno, it was a push CS, and akirwala jaundice the same time. Arwala jaundice, ngera Ngai ni tondu ndirenda kuona mwana ungi wakwa agikua ri. Getude motinya guku. It is well. Ngai ni ekaga. Tunake ni agiririe mwana ndagakue. Ndindake honire. Si sasa ako sawa. Ndi horo cio Ngai ndakihotanite. Hurira Ngai ucio ahonirie mwana ucio. Ndiko korwo na form dia, especially ria mutumia arucinda kana aruci mwana agiga mwana ucio gukorwo na thina. Thank you. Sinta. Mwathani agoco kanitha. Hamaretwa makwa njitagwo Jacinta. Ndokire kigongona-inĩ gĩkĩ ngĩrũmĩrĩra Mary Lincoln Reverend. Nĩndendete Mary Lincoln na ndanaruta kawĩra kau. Hĩndĩ ndonire ũrĩa dad amũkĩrire Reverend, nĩndaiguire ngoro yakwa yahoteka na ngiuga nĩngũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa Mary Lincoln ararũmĩrĩra. Na ngĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na Ngai agĩtuĩka wa kũnjĩkĩra maũndũ manene. Makwa nĩ maingĩ na ũmũthĩ nĩ hĩndĩ nĩguo ndataũkwo ndandi ũrĩa ndĩrakwĩraga maũndũ marĩa mothe ndĩronete. Kumbe nĩ ndoro ndĩrarĩ nao maitho. Nĩkĩo kĩratũmaga Ngai atĩ andũ aya moka kũrehe indo Ngai agatũma amenye. O andũ aya moka kwenja marima Ngai akahũthĩra ciana ciakwa Ngai akamakora. Dad niĩ ndĩ hakwa Ngai nĩanjĩkĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩrathire China. Ngĩthi China nowe ndoririe kĩũria. Utari muhuri wa biashara ngikuria dad ndina mbeca ici kwika atia thie China kana njiki atia ukijira thie China nie ndaumagarire ngithie China na ngithi ngikora muiritu uria watwamukagira nie ndathi ndeciririe ni mundu wa Ngai ni uria tuoire no uria tuoire nie ndiamenyaga ni broker. Dad ndakwandikire message thutha wa kumenya muiritu ucio ari broker. Nyumba njiraga ni 328 yuan per 10 days na ngĩrĩha mbeca icio. No ũtukũ ũcio ndathiĩ nyũmba gũkoma ngĩiguithĩka aca hatirĩ na Ngai. Ngĩra Ngai angĩkorwo no ũrandehire haha kũhetũkĩra Ngai wa Bishop Mwangi Zakayo. Ndahoya Ngai angĩkorwo ndũkwenda tũrutithanie wĩra na mũirĩtu ũcio Ngai ndahoya ũni disconnect nake. Niĩ rũcinĩ ngĩũkĩra ngĩthi kũnyua cai. Ndathi gwĩkĩra cai twarĩ na Pastor Jane. Ngera Pastor Jane mutumia uria uraingira haria ri ndirona hana mugikuyu. Ngithi ngigeithia mutumia ucio. Mutumia ucio akigeithika agikira cai agioka agikara haria ndari. Oka ikara haria ndari ri akianjia gutuhe karugano ko uria athire uria ayandete kubrokwo kiki. Akiaria uhoro wa nyumba. Ngimuria tondu nyumba turariha mbeca cigana. Akinjira turariha 164. Ngimuri 164 na ni nderwo ni 328 yuan. Ngiri ĩmwe ya gũkũ, ngiri ĩmwe ya yuan nĩ ngiri 19 cia Kenya. Nona koguo he nyũmba 190 mutumia ũcio andĩhĩtie ngiri 6,400. Mbeca icio nĩ ndarutire. Ngĩra Pastor Jane kũhetũkĩra kĩgongona kĩrĩa ndungataga
na ngikorwo ni ndikihandagira mbeca ciakwa ni igũcokio na nĩ bũrũri wene. Ngĩthiĩ hau reception-inĩ ngira Pastor Jane ngwetia mbia ciakwa, ngĩthiĩ ngĩkora kairĩtu ka reception kama China matiĩ kwaria gĩthũngũ, koguo marahũthĩra WeChat. Okaria na gĩthũngũ ĩkamũtranslate-ra. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra nyũmba ndarĩhire goro, nyũmba ti mbeca icio mũrandĩhirie 228 na mbeca 164. Mũirĩtu ũcio ũrĩa watũbukĩire agĩũka, ngĩmwĩra nĩ ũratũrĩhithirie nyũmba goro na nyũmba tiguo cirĩhagwo. Akĩnjũria tondũ tũrarĩhaga atĩa, ngĩmwĩra nyũmba nderwo mũkawa ũndũ warĩhwo mbeca icio ndĩrarĩhire, ndagũthaitha na rĩtwa rĩa Ngai njĩtĩria mbeca ciakwa. Mutumia ũcio akĩanjia kũnjĩra ona niĩ kumĩre ndokire China na ndĩna mĩaka 5 ndirĩ ndarĩhio mbeca icio, na nĩwe wabukire mũkawa. O hĩndĩ ĩyo Ngai agĩtũma mũthuri ũngĩ wĩtagwo Wachira, niĩ ndimũĩ, agĩũka akĩnjũria nĩkĩ madam, ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda manjokerie mbeca ciakwa kana mahe kĩrĩa gĩa gũ check out mũkawa, thiĩ njethe mũkawa ũngĩ tondũ nderwo mĩkawa ndĩrĩhagwo mbeca icio. Wachira akĩnjũria tondũ ũrĩhĩte mbeca cigana, ngĩmwĩra ndarĩhire 328 yuan. Akĩnjĩra aca tũtirĩhaga mbeca icio. Akĩmera mũcokeria madam ũyũ mbeca ciake niĩ ndĩhe mũkawa. Akĩndĩhĩra mũkawa online na 164. Koguo makĩnjokeria makĩnjĩra thiĩ nĩmegũka kũnjokeria mbeca ciakwa. Wachira akĩmwĩra ca ndĩrauma haha wa mũcokeria mbeca ciake. Ngĩcokerio mbeca ciakwa Bishop. Tũgĩtigana na mũirĩtu ũcio. Tũgĩthiĩ thoko tũkĩingĩra China. Arĩa mathiaga China nĩ moĩ ũrĩa thoko ya China ũrĩa ĩkoragwo ĩgayanĩtio. Rĩu niĩ ndathiaga kwa maĩ. Bishop ndathiũrũrũkire thikũ ithatũ itekũmenya nĩ atĩa ndĩreka China. Ndiramenya nĩkĩ ngũgũra, ndiramenya nĩ atĩa, na nĩnjũĩ nyendagia indo cia maĩ. No mũthenya ũmwe rũcinĩ, mũthenya ũcio ndakwandĩkĩire message Bishop ngĩkwĩra ũhoere. Ũtukũ ũcio nĩguo Ngai andeithirie. Ngĩũkĩra rũcinĩ tene ngĩthiĩ nduka ya mbere. Nduka ya mbere ndathire ngĩkora mwanake Rwanda. Tũkĩaria nake ngĩmwĩra ndĩrenda indo cia maĩ na ndiramenya nĩkĩ haswa ndĩrenda. Akĩnjĩra ithuĩ twendagia indo ici. Ngĩririkana o rĩmwe rĩ njiguaga indo cia HDP nĩ irĩ mbeca. Ngĩmũria nĩ mũrĩ na indo ici, akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩra Pastor Jane ndaiguithĩka raini yakwa ĩ haha. Ngĩmwĩra Pastor Jane ndĩrenda indo ici. Mwanake ũcio anjĩria rĩu ona ũrĩa ngwĩka ndigũkwenderia nduka-inĩ, ngũgũtwara kĩganda. Bishop ndoirwo ngĩtwarwo kĩganda. Niĩ ngĩkinya kĩganda ndakorire rĩtwa rĩakwa rĩkĩrĩtwo billboard-inĩ. Mbica cia rĩtwa rĩakwa ndĩ nacio si billboard-inĩ disintervenant. Ndaingĩra ndakora mũnene ũcio Mũchina akĩnjĩra ũrĩa arenda ngũre container ĩmwe ahe container 10. Ũrĩa ngũka kũmarket indo ciake we ndekwenda kũmenya, ũrĩa ngarĩha mbeca ciake ndekwenda kũmenya. Noguo nĩguo Ngai atĩkĩire. Jacinta ngũka gũkũ okĩte kwĩ mahoya ta marĩa tũrekĩte, no okĩte mangĩ twekĩte ma ũtukũ ma hwaĩ-inĩ ta macio tũrekaga. Na rĩrĩa okire nĩwe waheanire kamera ĩno. I remember aheanire kamera na arehetwo nĩ Mwasi na Wanyoike, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ harĩa mũndũ eragwo ndangĩtambũrũkia mũno angĩkwĩra ona no umake. But I know my God nĩekĩte ũcio wĩira ũragĩire China rĩ, o ũrĩa Ngai twanamwĩra ageka na akaigua, na ũrĩa ndanoka ngera Ngai eke na ageka. Ũkwenda indo icio no hũthũ mũno, no kwendio gĩcokaga China. Ũrĩũkaga mũrigo wakinya ũkaingĩra ngari we, ũkaingĩra ndege we, ũgathiĩ ũgoka na mũrigo ũngĩ. Ngai akũrathime na ũthiĩ wone wega. You may not understand, but nĩ njũĩ twĩ ngoroba ya kaigana tũrĩakana tũthiĩ na mbere. Kwamba tũrambata ngoroba nĩ gwaka. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndina thayũ wa Ngai. Niĩ ngĩũka tikigua ngĩũka gũkũ twacemania na mũtungatĩri kĩrĩma, no ndiathiĩte kũhoya, ndathiaga gũkoma kũu. Ngĩigua mũndũ ũrahoya mũno, rĩu ngĩona thiaga Tuesday na Thursday, rĩu ndathiaga kũmũthikĩrĩria, no thĩna wakwa warĩ wa ciana. Ndanyariritwo nĩ mwanake wĩho na ndahete nginya Bishop wĩtagwo Wahinya athomeire cukuru hakuhĩ 5
Wahinya thia akaria nginya ngũkũ ya mwarimu amionaga ikiaga akaigwa ni amisi ngũkũ akaingira kiaga akamenyita akarugira na hau thutha mwarimu akakamũroka tũrĩe. No rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno Bishop nĩ hĩndĩ ndĩrageragia ku understand kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa wanjĩrire ndũrĩte njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ndathiaga kwĩra mũtungatĩri nĩ ndĩrenda kĩndũ no ndakaruta raini ngerwo horere ndokire gũkũ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa ngakĩrigwo atĩrĩrĩ ciana ici na citiũkĩoka kanitha-rĩ ngũtũra ndĩmahoyagĩra nginya rĩ. Mũthenya ũmwe nĩ ndirikana tokĩte kanitha-inĩ nĩ twaimĩte harĩa twathiaga kamũtĩ-inĩ ngeherera Bishop na ndiũĩ kana no aririkane nĩ tuokĩte kuona nyũmba ici cia ndigũrũ ngĩmwĩra mũtungatĩri nĩ tuokĩte kuona nyũmba ici na nĩ ndĩraigua ta Ngai agĩtũhe mbia no tũgũre agĩtwĩra thiĩ mũgũre hai ngĩona anga nĩ itherũ anga ndananyita ũrĩa ngũmwĩra no ngĩgĩtĩkia Ngai agĩtũteithia na tũkĩgũra nyũmba ĩyo. Mũthenya ũrĩa Bishop mokire kũhingũra nyũmba ĩyo mokire na Alex Bishop akĩra mũirĩtu wakwa atĩrĩrĩ nĩwona kuma thaa ici nĩ ũkũgĩa nyũmba nyingĩ na nĩ ũgũtuĩka landlady. Ona nyereke njuge ndietĩkirie tondũ rĩu maũndũ mangĩ ũĩ ndwĩtĩkagia no ngĩgĩtĩkĩria guoya ngĩkiuga amina. No nĩ ndaririkanagia Ngai ngamwĩra Mwathani ririkana nderirwo kĩgongona-inĩ kĩu ndokire nĩ ũndũ wa ciana ciakwa nĩ ndĩrenda gũkuona. Hakĩrĩ na gastori karĩ hau ũguo na gatiarĩ gastori kega no through mahoya ma Bishop ũndũ ũcio nĩ twahoire no kĩhinga no kĩagĩrĩra na tũkĩona maciaro na rĩu nĩkĩo ndĩretwo cũcũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũgĩgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ twathire na nũgĩ kũndũ twathiaga tũgakora ndundu na mũndũ wa Ngai gũtiarĩ thayũ gũtiarĩ gĩkeno mũtungati akiuga nĩ gũkũgĩa nyũmba. Hei tũkĩona hai no ndetĩkagia tondũ no agencies citiĩtĩkagia Ngai mũno rĩu niĩ ndaririkanagia Ngai gĩtĩ Mwathani wanjĩrire atĩ gĩtĩ kĩu nĩ ndokire kanitha nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. Nyũmba kũu nĩ kwagĩire nyũmba na Bishop nĩ wathire kuo kĩrathima nyũmba icio na nĩ ndacokeria Ngai ngatho ona nyũmba icio no ihete andũ a kanitha ũyũ wĩra kuo ndĩ no ndĩracokeria Ngai ngatho. Rĩu ha hinya ũcio warĩ mũremi agĩikara mwaka mũgima atarĩ enda kũmenya kana nĩ gũthiagwo cukuru kana gũtithiagwo ona ndendaga kũmenya kana nĩ arĩkirie form 4. Thaa ici ndĩrenda kũmwĩra ira wa hinya nĩguo araninire mwaka kuma aingĩra college. Ocio onegĩa maũndũ manene ũcio nĩ ũndũ mũiganu wa kũraha kĩama. Rĩu kĩama kĩu kĩngĩ hĩndĩ ndĩrothiĩte kwĩ Bishop na ndiathiĩte kũmũrutĩra ũira ndathiĩte ũguo nĩ akĩũkire ndagĩrĩte na ndiathiĩte ndĩ mũkenu ndathiĩte nginyĩte mũico tondũ rĩmwe nĩ ũragia atĩrĩrĩ ĩka andũ aya makĩrahaga kĩama-rĩ kamakĩrahaga atĩa. Ngĩthiĩ ngĩhe Bishop maũndũ makwa marĩa mothe ndamũheaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa Wanjikũ ũtukũ. Ngiuga ma Bishop na tondũ rĩmwe aca Wanjĩrũ ũguo tondũ ngoro yakwa yuma nyinamu ndietĩkirie Bishop reka bagwĩre ndietĩkirie. Ngĩũria hau nao no ngiuma niĩ ndĩ kanitha nĩ hinya kuona thimũ kuoya thimũ no korwo ĩno ũndũ wa mũkĩria wa na ihenya mũno. Koguo twĩna Bishop rĩ maitota nĩ ahũragĩra thimũ akĩnjĩra rega kũhũra thimũ nĩkĩ na Bishop ngwenda gũtũme kwĩ Bishop he ũndũ ndĩrenda ahoere. Ngĩmwĩra atĩ ũtinda ũkĩndũma tondũ maũndũ macio kũndũmaga Bishop nĩ mwe kũnjĩraga tũkĩmaka ithuothe na Bishop nĩ akĩoe hau hangĩ. So far so good nĩ tuonete Ngai na njĩra ndaihu. Rĩu nyũmba ĩrĩa ndamuorotagĩra ngĩmwĩra ndĩrenda gũikara ũyo Ngai nĩ andirikanĩte na kĩririkano kĩa magegania. Thaa ici ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ndĩkĩtire landlady tondũ nĩ ndĩrakombothirie nyũmba ĩyo na Ngai nĩ arandwara gĩkĩro kĩngĩ na nĩ ndĩrathama by mweri ĩmwe Ngai nĩ anyambararĩtie. Gũkũ andũ makĩaragia ta Jesũ na parables. Rĩu nĩ ũgũikara mũno ũngĩkanyitania atĩ tũroiga no hau ũraigua nĩ ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ cekiria nyandĩke nĩ cekiria irũthagĩrĩrio nginya nĩ maũroya yoneke kana nĩma mbeca icio ciandĩkĩtwo hau nĩ genuine. Nĩ mbeca ta cigana ũngĩciria cingĩrĩtĩrwo kĩ millions and millions nĩ nyandĩke ũguo na nyingĩ kũigua nĩ gũthama ndũngĩkĩrutwo kũndũ ũrakĩambata na lift ũgĩtwarwo kũndũ ũraingĩra ndũma-inĩ
Riu nyingi ni gukikara kundu kuria wigua gwite gwata ni kwiriragiria guikara no igua no Sakaja no neighbor wakigua no wagithikiriria we turi o haha ni undu wa time mujitikirie ndagika imwe short Mwathani agocwo njitagwo Kinyanjui nie ndekengeria go cut short kabisa ndaruta kawira kambuni fulani ngipromote maita mana itari ndongererwo mucara ria kana ri nda promotirwo gicoka ngibundithia mundu wira ka position iguru riakwa na akiongererwo mucara nie ngiroka HR ni afutwo what ngiruzi hope ngitiga wira kambuni iyo biria ndari nacio ngirugeria biashara kadha ikirema ngiharana ngikinya mwisho ngikicira riu ringika no njokire gicagi bishop hindeo evangelist aranjira uka kanitha ndathia kanitha na haha maundu makirito hangire mogina ni kanitha bishop ngikara muci but I remember mweri wa kenda kwi Thursday uria mundu ugaga reke nyume muci thie ngorure kidogo horerie meci ngikora nyumagarire uguo kahora ndastukiire kuona ino Kahawa West haya ngiuga kai aga mundu agurukaga u ndauma Kiambu ngina Kahawa West maguru ndio ndina ciringi ona imwe koguo ni ureka mathabu maguco nginokia riu ngikia maguru ningi gugicoka riu ngiuga riu rucio no ngina thie huduma o muthenya ucio njeri akihurira we urega guka niki ngiuga riu ni ngoka ndoka huduma ngiuka tene muno but ngithiunguka ndi haha ukiuga riu ukurekeria haha no riu utigitie andu ari o monere ukirugama ukiuga riu kiria we ugukite uthie witikitie ni amukira service itanathira ngihurwo thimu ni mundu akinjitira kawira kanini gakwendia thoko hindi gwakwa kwakinyite mwisho githi ndiona kawira ithi ciana itiakianjia kuria ugiikara wega ngikinya handu riu ningi gukiuma hindi watwirire Ngai ni egukuria maguna ng'ombe hindi ona niguo ndaiguire ria mbere kiugo kiu maguna ng'ombe magithira gukiuma piu proper February ni ogiuga riu reke ngahonoke tondu riu ri kenjoke kanitha ni wega kuhonoka gwithina undu uria wari fani hindi ria ndokire bishop ahunjirie akiuga ati ni kuri andu utungata wa marituheire na makiuga ithuĩ ti Ngai twamena no reke tuthomagire ni ngiuka ngiuga reke ngicoke ngihoerwo kuhonoka after riu ta mweri umwe ri maguna ng'ombe to marathi magithirite nie ngikinya hindi ngirwara na ndina kuria ndi nyike ngirwara piu ngikara ta thiku ithatũ iteguthie wira mundu uria twarutaga nake anyona ri akinjira twa thitathie thibitari ndakinya ndagitari athima akinjuria na umekuja aje riari rita riakwa ria mbere kuma guciarwo gwikirwo mai ndakinyira rucini ngikirwo mai ngina hwaini tondu anjiraga ndikwagirire ni gukorwo ngitwara no ni nderehe but by the God's grace ndiakomire kigeria kuni admit ngirega ngiinuka ndoka muci mutumia ndarona ta ndimuraru na tari thina undindikite koguo arona ni tikurwara ni gwitua ni tondu thina ni ugitutindikire so ndacugurikire ngicoka wira Sunday arumirire ri ngioka kanitha niguo bishop ahunjira kiuga tondu tauro irio njohero mutirikanaga kihunjio kiu the Sunday to Easter agitwira tondu tauro irio njohe arikia mutungatiri wa mbere nie wake ringiruga ngigitubuka akinjira thiuga tuike na ndakuohora naki Mwathani agocwo Wednesday ode hau thoko-ini ngihurirwo thimu ngirwo tunakuuliza ulikuwa umeapply kazi ngigeria kuririkana ngiaga tondu riu ta mieri 6 ndia apply te wira ni undu ndaki apply renge no ulikuwa ngigeria kuririkana ngimera mimi sikumbuki ngira ulikuwa umeapply kazi UN commissary undu ria wari fani ania rita niguo mahurire thimu tondu apply te kwi April na mahura kwi April kimera nimekumbuka unaweza kuja interview lini hata kesho akuja Friday githi interview Friday yo gikithio interview na girondoke wira Tuesday ithethi kiama haya riu ri kia muico ni twathamite nyumba tondu ni twakiuma nyumba ya goro kamuico biu ni twauma nyumba ya goro ni twathie kanyumba kangi kari na hau kuria mahutini na kou Duberi na kou mahutini biu undu uria wari fani riu mutumia na njira ni tuthame tukabisha na riu tuthamire kanyumba kariko ni twokiraga nyumba
Okay, rĩngĩ mũthenya wa mbere tũikarĩte nyũmba ũguo tũikarĩte tũkĩigua tata tata. Kũrora rĩ nyũmba yothe thiũngũkĩtwo nĩ thuraku no itirarũma mũndũ ona ũ. Itirarũma mũndũ no nyũmba yothe ihũrĩte thura tũgaita cumbĩ ta kiro 2 igathira. Amen. Rĩu nĩgetha thame twakorire ũtukũ tũgĩũkĩra nginya ũrĩrĩ ũrakinyanga thĩ ũguo ũgakinyanga thuraku no ndĩrambata ũrĩrĩ. Ngai aratũgitĩra ciana ciothe tondaumĩra ndarũgire gũthiĩ kũrora ciana ngĩkora gũtirĩ ona ũmwe mũrĩa nĩ thuraku metoro biũ. Nĩ kũgitĩrwo nĩ Ngai. Koguo Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ gũkũ. Ngai amũrathime. Amen. Ndagĩka ĩmwe 1 minute nĩ ngũmũrenga. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwa njĩtagwo Esther. Maita maingĩ ndĩĩtanagia na kĩratũ nĩwe mũthuri to nĩwe ũkĩhete ciana. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndokire gũkũ ndĩmũtengerie nĩ maũndũ ma kĩbũrũri na ngĩũka ngĩkora baba mũthenya wa mbere ngĩkinya haha gĩthĩnji akinyĩte ma akiuga nĩ ũguo ngĩinũka mũthenya ũcio ũngĩ ngĩũka ndarĩ namba 4 nĩ tuonanire na tũkĩaranĩria kuma hau ngĩũka ndindĩkĩtwo ndokire gũkũ mweri wa 11 no Dithemba nĩguo ndokire ngĩhonoka ndathomaga kanitha wa Idi ũguo ngĩũka ngĩhonoka kuma hau nĩ nyonete Ngai ndiarĩ na access ya ciana tondũ mũthuri ũcio mũkũigua gĩtwo kĩratwo na ndĩĩtĩte na gĩbande gĩake nĩ andunyire ciana na akĩndengeria tondũ arĩ na mbeca akĩndengeria mũno na mũririkane andigĩte thibitarĩ andiga thibitarĩ ndatonyio ICU tondũ athĩnjĩtwo rĩa mbere rĩa kerĩ ngĩtonyio ICU andigire kũu na agĩthiĩ akĩoya mũtumia wĩna ciana 5 akĩndiganie na ciana 4 igua tumia Oguo ngĩaga access ya ciana ndatengera gwĩ cibũ nĩgetha njoe ciana ciakwa ciarĩ nini tondũ my firstborn arĩ form 3 koguo nĩguo abatarĩte nyina mũno na nĩgetha agĩe na that guidance ndiahotire kũmarera mũthuri ndathi kũrĩa ndathi atengeraga akahakana nĩ ndirikanaga Joska ndathie borithi manjĩtire mũmaraya sasa wewe unakuja kusema nini na wewe ni maraya Ũndũ ũcio nĩ ndarĩrire mũno na ngĩra Ngai angĩkorwo Ngai wĩ wa manake hoto baba nĩ ngwenda gũkuona ciana ndiaheirwo access but later this year kairĩtu gakwa gakĩjoin university nĩguo ndĩretĩkĩrio kuonaga ciana free no nĩ ndĩhokete Ngai wa baba ndandũ acha nikwambie nĩguonete na nĩnyonete Ngai na ngona Ngai waku ũrĩa ekaga ndĩrarĩ haha kana gaitũ korĩte na Ngai nĩekĩte kararwara thutha wa kuoneka kana karoka karambĩrĩria kũbreed non stop niĩ tondũ ndahũrĩirwo thimũ ndĩ gĩbanda-inĩ to nyendagia nyeni nĩ customer Ruth nĩ customer yakwa mũno ndarũgamire hau na thimũ ngĩambĩrĩria kũrĩra no rĩmwe ngĩririkana ngiuga atĩrĩ ĩhĩ twerirwo tauro ĩrĩo njohero na nĩ Ngai wa baba nĩwe woigire Ngai ndatũma ũhonio tukiaria na mwana ũcio anjĩrire atĩ Auntie Esther mali unaendaga church ambie huyo pastor aniombe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ already ata ashaomba juu Mungu ametenda mwana ũcio arahona kuma hau mwana ũcio na mũririkane areka form 4 kuma haha gũikũrũka kũgũrũ gũkũ guothe gũkaganda gũkaira gũcoka gũkaimba ũguo mwana ũcio ndarĩ na thayũ ndaikarire thĩ harĩa ndutagira wĩra tũrutaga na kanda ĩno ndaikarire thĩ gĩtĩ-inĩ ũguo ngĩũria Ngai angĩkorwo Ngai nĩ ũhotanĩire Mwangi Zakayo rĩ niĩ ndĩkĩrĩ ũ Ngai waga kũhotanĩra mwana ũcio na nĩ ũratũmire onekane Ngai nĩekĩte na kana kau nĩ karekire form 4 nĩ tondũ Ngai nĩekĩte Ngai witũ amwende na mũrathime